Thikũ 48 mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no ĩthiĩte na mbere na kuha mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũmũthĩ mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ Martha Karua nĩ acokire na mũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwendia kĩoneki kĩa Azimio la Umoja, akiuga nĩ maiguithanĩirie kũrutithania wĩra na Raila Odinga nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kampeni ĩkĩtwo ya rũmena mĩaka 5 mũkambĩrĩria kũmena andũ mũgeciria mũndũ ũmwe nĩwe Jesu. Gũtĩ mũndũ Jesu nĩ ũmwe na ũrĩa tũboyaga andũ aya angĩ othe tũkwenda gũcungwa ũnjunge na ningĩ kĩatĩa gũcunge na nginya gwaku mũciĩ ndĩramwĩra atĩ nĩwe mwana ũrĩa ũtangĩtũma nduka na mbia itikore. Karua nĩ augĩte ona rĩrĩa manakorwo thirikari-inĩ mũrutĩre wao wa wĩra ndwarĩ na ũcuke, kuona wĩra wao nĩ wekũranĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra iria mangĩonania gũkorwo makinyanĩirie. Mũndũ athuragwo nĩ kĩo gĩake, gũtĩ mũndũ ũngĩthurwo atĩ tondũ nĩ mũrakaru. Ona kĩrĩndĩ nĩ kĩrakaru na gĩkabũta. Arĩa othe marethe itĩ ya president, gũtĩ mũndũ ũtarĩ arutĩra thirikari wĩra. Wonanie bandũ wanaruta ũgatambũrĩka ona akorwo nĩ gĩcagio gĩkĩ. No akorwo ũmetũkagĩra bandũ kĩrĩndĩ gĩkauga mbu tondũ indo ciao nĩ ciora. Ũcio nĩ mũndũ wa kũba wĩra. Karua nĩ erithĩire aikari a kaunti ĩno atĩ maiyũkie ũhotani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkahĩtana, kuona arĩkoragwo arĩ ritho rĩa mũingĩ na kũgitĩra indo ciao gũkũ agĩtigĩrĩra atĩ mabataro mao nĩ matangĩkĩrwo. Na we ũruga atĩ ndũrĩ wathura Raila, ndũkĩmake mũno tondũ ona Nyanza matirĩ mathura Martha. No mwaka ũyũ nĩ megwĩka atĩa? Nĩ twĩke kaũndũ kerũ. Kũngĩ nakuo atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhũthĩra mweke wa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre kwĩhũrĩra ndebe na gũcambicũra rĩtwa rĩa thirikari. Nĩ andũ kwenda kwĩhũrĩra ndebe na maũndũ matarĩ na bata, na kaũndũ kau nĩ koru mũno tondũ kau nĩ gagũcũgĩria andũ kuma mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ to Kenya tũrona maũndũ ma kei tũgĩe na ũrũmwe, twĩcirie nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha uchumi witũ ũgeka atĩa ugokira. Mwena-inĩ wao ateti a ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza nĩ meteteire makiuga thirikari nĩ nyitĩte itemi harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, makiuga ona maguta makiongagĩrĩrwo, kĩndũ ta mũtu ndũbatiĩ kuongererwo. Mũtu wĩ igũrũ, gasi ĩ igũrũ, maguta ma tawa me igũrũ, maguta ma ngari me igũrũ. Maũndũ marĩa maratũma mũtu ũthiĩ na igũrũ nĩ maũndũ ta ma cost of production, thirikari gwĩkĩra magoti ma igũrũ mũno. Na korwo tũbangĩte wega tũgakorwo tũigĩte irio cia kũigana kũrĩa bodi-inĩ itũ ya NCPB gũtingĩe na mathĩna maya. Thirikari ĩkũingĩra ĩtũteithie na ĩtũnyitĩrĩre mwena-inĩ wa uchumi tondũ nĩ mũritũ mũno. Atongoria aya mekwaragia kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.